Kwira atia ati mathia makamuhingira nyumba mathi mamuhingagira nyumba secondary magathie maguko tuko pio na gutinda makimuhura riu mother in law na riu ciana icio ciari ku ciana ciake gutei na mwana wa muiritu ni mwana wa ni arume na father in law ari murwaru mwana akinjira ni anyitagwo no ni brother in law na akiuga ni uriku we hendo riu ni kuoya kuthige kuoya mwana kumutwara mama Lucy agithia githimo mother in law ni enda kuigua aruga ni maheni mwana wake ni muigirire kwa bedroom ya soso wao ni kuige nyamu cigithwaga na madramu akana ndu ndu waiguthikiria mwana ni tandu ndaraiga ni nyoka kana ni mbu augaga ni nyoka arithitie nyoka augaga ni arithitie nyoka na gwakwa gukiambiria nginya riu guka ahoi ugituika guku ni kurafugwo nyamu ni ungarigwo ni atia maranjira ni ndierewaga ni atia andu marauga riu maundu makiambia riu kwiyumiria riu hindi riu niguo mathaino riu agurukie riu piu ugituika riu no nyumire ku ani ndonaga pyramid na ritho o kindu giothe nyumba iyo yatana yatuika pyramid na ritho after hena chini okiri akindehera after that ndambire riu kuona indo ciothe ciragaruka cigakorwo chain na ritho no wakurehera chain muthuri chain ya gold kurehera alafu yari na kanyamu kana atari gathanduku na ni ndamioire nie ngithie nginya mucii kumuonia kugithie gwa pastor uria riu ndakiwe to tutwoe gathoreki hindi riu ni ndio uhoro wa mahoya muno ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nimeko wako ni tinamba kurokigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni Njitogu wa Karanja MC mubui wa Mbare ya Marigu tukuhoyagira ugacire no kinyanire nigetha maundu maku mathi na mbeko makiagira wina thayo twina thayo ugacirite ni tugacirite na maundu maku mothe magathi na mbeko makiagirira akunyita ugeni uranye mukire mwe kumagia muka wa Golden Palm gira muka wa Golden Palm ni kundu kwega gwiko huruke na family yaku na arata aku ni kundu kwina swimming pool kundu kwina iharo ngerehe hiki na mothoni guku kwina nyumba cia gukoma kwina irio cia kiriu na ngura muthenya mwa mithenya mwe uruka gucera guku ni gethore hi maundu mara tukwiraga kana mama no twike wa gukorwo wikendera gukorwo gwaku guku thiini wa Golden Palm Hotel tukuragira ta fresh gugutara ukuhigie na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makoma makigera thiini wa uturo na rimwe kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuruta ma stress kwina andu angi moka guku tondu mekwenda gukena macio mothe ni matuma twito the Morio family the only family with positive vibes tuthikagiria ngano ciothe tutekujajia andu kama hemwe ke wa kwiaria tondu uguo niguo kuri wira ugikona mundu akirumana menyo cio ti witu ni kuhituka arahituka twina maundu maingi muno maratutindika tu twendaga kwihorerera nigetha maundu mothe mathi na mbeko makigacira tukwiragira mekire iku ya guthira mbeko rukigacira tere ukorwo ukiheo ni Promito and finally Train Africa ni area brought guthi guku bururi-ini Kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi twane hamwe na ithuĩ karibu sana thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ria tukuhaririirie na twina mugeni warikia gutucera thiini wa gikaro giki nigetha tugayane meri ni gutira maritwa make ni gutira kuria imite na ni gutira maundu maria mothe anagendera uhoro waku kwega magwitaga atia Virginia wa Kamutho kana wa mucii wa Weru wa Weru no Weru ni baba itu you are single. Yes, I'm single. Searching? Not really. Not now. Nduremenya? Ndirenda thaa ici. Kwani kimekuramba? Kidogo.
Ndũgĩtũgeithie mwĩroreri nĩgetha agĩkũmenye na akĩigua ũrĩa ũkĩaragia wega. Mwĩroreri wakwa, marĩtwa makwa njĩtagwo Virginia wa mũciĩ wa Werũ, na nyumĩte side cia Kikuyu, na nĩ niĩ mũgeni wanyu ũmũthĩ, na nĩ njũkĩte haha kũheana rũgano rwakwa, na rũgano rũrũ rĩ no rũtare mũndũ na no rũhe mũndũ mwĩhoko. Thank you. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, Kikuyu nĩkĩ wĩkaga kuo thaa ici? Kikuyu nĩkuo gwitũ. Nĩkuo mũciĩ? Rĩu wĩikaraga kwanyu mũciĩ? For now ndĩ gwitũ mũciĩ. O itũra rĩanyu? Itũra ritũ. Okay. Haya, rĩu rĩ kũu no kuo wathomeire, no kuo ũrereirwo? No kuo ndereirwo. Ũgũthomera goro kũu? Na kũrĩkĩria ndarĩkĩirio kũu. Warĩkĩirie ha tondũ gĩthomo gĩtigĩthiraga? Ndarĩkĩirie kĩrĩa secondary. Kũu Gĩkũyũ? Kũrĩa mũmbunge waku nĩ Kimani Ichung'wa? Okay. Warĩkia secondary ũgũthiĩ nakũ? Secondary ndarĩkia ndathire wĩra. No ndambire ngĩikara ha mami witũ. Mami witũ nĩendagia gathoko. Ndamba gũikara hau. Ndamba gũikara hau rĩ, ngĩcoka nĩguo ndacokire ngĩonerwo wĩra taũni. Ngĩcoka ngĩthama rĩu ngĩthiĩ. Wonerwo wĩra wa kĩ taũni? Ndoneirwo wĩra kwa maguta production. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũ? Ngĩcoka ndaikaranga kũu rĩ, nĩguo rĩu ndaikarire o kũu, ngĩcoka rĩu nĩguo ndonanie na mwanake ngĩkĩhika. Mũkuonania na mwanake, tiga gũteng'eria rũgano nĩtũthiĩ kahora. Mũkuonania na mwanake kũ? O kũu kambuni ĩyo. Marutaga wĩra nake kambuni ĩyo? Rĩu tũgĩkĩmenyana, tũgĩkĩendana, no hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndarĩ na kana. Kana gaka warutĩte kũ? Kana gaka ndarutĩte o kũu mũciĩ-inĩ, o hau thoko-inĩ. Gwathiĩte atĩa? Tũtige kwambia rĩu tũroka rĩu tũthiĩte rũgano mbere ya tũkinyĩte mwendane rĩ. Gaka nĩ karĩa mũndũ wĩkoraga? Gwathire atĩa ta tũtarĩrie? Rĩu ũrĩa ũtaramenya ũndũ na nĩwagĩa ka boyfriend karagũkorwo hau mũgakorwo ũndũ gũgakenda biũ. We nĩwakendete ka boyfriend kau? Biũ. Ngĩkenda biũ rĩu ndona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndagĩciria atĩ rĩu nĩ ngũkĩhika. No wamenya mũndũ rĩu childhood-inĩ ũgĩũka gũkũra rĩ, maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra agĩũka gũkũra rĩ, rĩu wonaga rĩu nĩ ihinda rĩakwa niĩ no nyume gũkũ mũciĩ ngĩgĩthiĩ ngĩhike. Ũrĩa wakwa ũgĩcenjie tondũ gũtirĩ na handũ gũtirĩ cukuru nĩ ndakĩrĩkia, hatirĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩ, gũtirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩciria atĩrĩrĩ, mwanake no tũgĩkorwo. Mwanake ũcio no wa kwanyu gĩcagi? Nĩ gũka okĩte. We arutaga wĩra oro kũu? Kambuni cia nakũu arutaga wĩra. Twagĩkĩoyana rĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ form 4 kana nĩ ũrĩkĩtie? Hĩndĩ ĩyo nĩ nyumĩte cukuru. Okay. Rĩu twakĩona nake rĩ, mwanake watuĩkire ti Mũgĩkũyũ biũ, nĩ Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩnyaga. Wagĩtuĩkire rĩu kwao matihikagia andũ a nakũu Kabete. Aca, rĩu watũtwara rĩu nginya kũhikania rĩu ndũratwĩra nginya nĩũgĩire mwana hĩndĩ ĩyo? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndwagĩa ihu. We ũkĩgĩa ihu nĩwamenyaga nĩ ũragĩa ihu? Ndiamenyaga. What happened? Twagĩire ndũgũ rĩu mwakoma niĩ ndiamenye na rĩa mbere niĩ ngĩkora nĩ ndagĩa ihu. Ko ũtamenyaga nĩ kũrĩ CD ihũthagĩrwo? Ndiũĩ, gũtirĩ ũndũ ndoĩ hĩndĩ. Wamenyire wĩ mũritũ atĩa? After like tikarĩte ta 3 months ũguo. Kaĩ wa miss periods ciaku? Ndaugaga no ũrĩa cimicaga rĩera kana ũguo. Ũrimũ ũrĩa wa ũirĩtu. You know, the reason why kĩrĩa gĩtũmaga twende kũmenya ũhoro ũcio nĩ tondũ rĩrĩ, nĩgetha mwĩroreri ũratwĩrorera mena twana twa tũirĩtu rĩ, makahota kũmataragĩria maũndũ marĩa megũtũngana namo. Tondũ most of the people nginya andũ aingĩ mũno arĩa maikarĩire gĩtĩ kĩu wĩikarĩire, aingĩ mũno ciana icio igua ciagĩire ihu nĩ tondũ matirĩ na information ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo atĩ mwakomania na mũndũ nĩ ũkũgĩa ihu. Na thikũ ici nĩ tũmeraga mũkinya angĩkorwo ndũkũigua nĩ ũkũhota kwĩmenyerera rĩ, hũthĩra kwĩna condom. Kwĩna condom nĩgetha mũndũ ũcio ndũgakĩgĩe ihu, tondũ wakĩgĩa ihu ningĩ nĩwagĩa responsibility. Rĩu angĩkorwo we mĩaka ĩyo ũrĩkĩtie form 4 ndwamenyete nĩ kũrĩ condom rĩ? Ndiamenyete ũndũ, ona ndirĩ ũndũ ndoĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩwe kwanza ona ndirikanaga mwanake ũcio rĩ, athomagĩra maandĩko, ndiũĩ nĩ hathomeire akĩnjĩra atĩ anga mwagĩrĩirwo nĩ kũheana anga kĩ. Wathomeirwo Bibilia? Kaĩ wambĩte kũregana ũhoro? Biũ. Wathomerwo Bibilia ũgĩtĩkĩra? Angĩona kangĩkorwo Bibilia nĩ ĩragĩtĩkĩria rĩ.
aguthomeire Biblia akiroheanaga ai mwanake ucio nä ririkanaga ahängäcire na Biblia eh na ndimenyaga nä kamũhari anjĩria anga ndona Biblia nä ugĩte anga tũheanage hĩndĩ ĩyo wĩ gwake hĩndĩ ĩyo twarĩ gwake nĩ mũcereire gwake na nĩ ũregire akĩoya Biblia oya Biblia agĩthoma kamũhari kau kaigaga atĩa kaugaga ũhoro wa kũheana na nĩ athomire ũkĩigua ĩni kũheana bure no nĩ ndioyo rĩu ũhoro wa kĩ wa maandĩko ndarĩ o mũnini rĩu agũthomera ũgwĩka atĩa angĩkiuga aya kumbe ona Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie maũndũ maya niĩ ngĩgĩtĩkia rĩu hĩndĩ baithe mwanake ũcio reke tuge nĩ ahũthĩire wara nĩ ahenirie na nĩ amenye nĩ wagĩa ihu nĩ amenyire wamenya ũkũmwĩra atĩa ngĩmwĩra nĩ ndagĩa ihu na agĩkomfortwo nĩ kosa nĩ gwitũ my family ũkĩrehe thĩna biũ no makĩendaga ũhoro wake tondũ maugaga nĩ mũndũ wa maheni kũringana na ũrĩa rĩu mamuonaga wenda mũthomeire Biblia ũkĩmera nĩ ũru kũhenanagia na nĩ ndiũĩ ũhoro ndĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ rĩu hĩndĩ nathiaga Catholic ũcio ũhoro wa maandĩko mũno ũrathiĩ kĩrĩa kanitha wathiĩ mitharĩ rĩu rĩ wacoka rĩu nĩguo wacoka gũka gũthiĩ wĩra watiga mwana gĩcagi kanini wacoka watũngana na mũndũrũme ũyũ nĩ ũkũmwĩra nĩ ũrĩ kana nĩ oĩ ona mbere ũcio nĩ oĩ gũtirĩ yani ĩyo kambuni yarĩ atĩrĩrĩ tarĩu we kazi nĩ yaku ũrehe wanyu ũguo nona rĩu koguo hatirĩ ũndũ wa mũndũ mũtamenya nĩ wamenya ũrĩa nĩ wa ũrĩa nĩ ũkũmenya story cia mũndũ ũcio koguo nĩ atwĩrĩte na akamenya nginya ndĩna ka nĩ mũgũcoka mũhikanie tũgũcoka tuoyane o kuoyana nĩ ũkarigwo kwanza atĩ tũgũcoka tuoyane tũgũcoka tuoyane tondũ ndonire mũndũ mwega mũno by the way kuoyana nĩkuo kũhikania ti kũhikania tũtiahikania nĩ kwendana as a boyfriend and a girlfriend tondũ ũcio twatũmĩrire the right way the right way atĩa gũthiĩ nginya mũciĩ ũguo ona atarĩ arakũhikia tũtarĩ tũrahikania rĩu biũ atĩ gũikarania gwitũ nĩ mambire gũthiĩ gwĩka atĩa kũmenya nginya mũciĩ aciari nĩ mũgwĩka ũhiki aca ũhiki bado twatiganire tũtarĩ tweka ũhiki rĩu rĩ njoke njũrie atĩrĩ rĩu ũgũcoka ũhike rĩ gũcoka hike baadaye rĩ tũikaranga rĩu tũrĩ o kambuni-inĩ tũtiragĩceranĩra ũguo rĩu ũrĩa mũndũ rĩu agĩthiaga tũsiripova ndĩna gwake na gwake nĩokaga gwaku aca no we wathiaga gwake rĩu after that rĩ rĩu nĩguo akiugire rĩu nĩ amuanie twĩke atĩa mũikaranie o mũkĩrutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe mũkĩrutaga wĩra kambuni andũ nĩ mekũmenya nĩ mwahikania andũ mahikanagio kũu nĩ kambuni njega ĩyo andũ by the andũ aingĩ mahikanĩtio kũu rĩu niĩ twahikania na mwanake rĩ nĩ twendanĩte no bado reke tuge atĩrĩrĩ ndiarĩ mũno bado exposed kwĩ maũndũ bado ma relationship so ndiarĩ na ũmenyo wa rĩrĩ wa maũndũ maingĩ ma wendo no nĩ ndonaga we serious na nĩ ndona nĩwe waamua ti niĩ ndendaga nĩwe waamuire na akiuga nĩ enda tũhikanie mũgĩkĩhikania na mwanake magĩthiĩ mũciĩ magĩkiuga tukioyana rĩu tũgĩikara rĩu biũ rĩu indo ciakwa ũguo ona indo ndatigire rĩu ngĩthiĩ gwake gũika Ngai nĩ ekũmũrathima na ciana ingĩ not that time nĩ twaikarangire tũtakũgĩa mwana wekĩrĩte mĩgĩko ndĩ kwaga ndagaga nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte tondũ he mũgĩkũigire kũinĩria mũno ti kuo gũciara nĩ gĩkũyũ kĩu ĩyo nĩ mũgĩkũigaga atĩrĩrĩ Ngai no ũyũ ũngĩkũhe mwana ti kĩo gĩgĩtũma ũgĩe na mwana rĩu rĩ mũgũcoka mũikare ihinda rĩigana atĩa kĩhiko-inĩ gĩkĩ kama 1 year na kitu rĩu niĩ ndageragia ngona gũtirĩ ngageria ngona ndathima ngona ndirĩ na ihu na we nĩ arenda no nĩtwaikarire o wega tondũ akĩrĩ wĩra ndĩ wĩra rĩu hau nĩho rĩu twambire rĩu gũbanga maũndũ wega nginya ũhoro wa gwaka na kĩ na ũhoro wa properties na ndũi tondũ mũkĩna mbia inyuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ nĩ ndathiaga Ũganda ngagĩra indo ngoka kwendia nguo rĩu kumagia na hau rĩ nĩguo rĩu one day rĩu ndakĩonire ndĩna ihu rĩa the second child which was a boy na agĩkena mũno rĩu twaikaranga nĩguo rĩu twamwĩire atĩrĩrĩ
kuria muciiri hena kundu twagurite magurite mugunda munene ni ngweta niko to nginya gwete niko mugunda wao mwena uyu na wake mwena uyu ku nikuo riu twambiriirie gwaka riu tukiamua atiriri tuthamire nyumba nini ya pesa nini nigetha muhote gwaka kwanyu nigetha tuhote gwaka na gugithii uguo ni hindi ni riu ndari na pesa ni ndateithirie riu gwaka nyumba iyo riu wega na yari ya mahiga na ngiaka nyumba iyo na akihota gwikira rentals nimu gwaka nginya rental wikira rental rental no ya ha iguru akihota gwikira rental nyumba ikirika tugigura indo ciothe tugithama na indo ciothe njeru mucio wanyu ndwagithakara muno wari muthaka muno tugithamira riu kundu riu na kou kagundo rundi na kou riu mugikaraga kou ni mugikara na thayo nyumba eno riu hau riu ni uthama kou riu hau niho maundu riu mambiriirie maundu mariku kwambiriria atia kwambiriirie mwana ri twathama uguo ri mwana uyu ri hindi mwana waku ni murutire gicagi wa murehe agirirwo ni mathaini ro mbere agithii guikara kou koguo hau riu ni twaruga ni magerire mwana after kumenyeka ndamenyeka riu ni aciarire magerire mwana handu ha mwana ikare kurire agokia ikare guku kwao tondu we akiri teacher koguo augaga atiri handu ha njikare na mwana na ndi wira ri twandike meidi ri mwana athie kuria akioya mwana ari o munini mwana ucio riu ona akurite oi cio riu niwe baba wao anyita tukari kanini akioya mwana agiikara nake aikara nake ri riu niguo kiria giatumire tuharakicie nginya gwaka ni mwana uyu nigetha mwana uyu tuikare ithuothe hamwe haya tugithie tugithama like 1 week ri ngiona mwana kataroka gwakwa na muri o joy imwe ti haraihu muno mwana ndaroka ni thamire kiu nikio kirari kiria giakwa na nikio kiratumire mwake muci uyu mubango wakwa mwana nigetha riu tuika to ni marega na mwana na kuugaga mwana ikare na ku mwanyita tukarigwo niki ararega na mwana riu niguo muthenya umwe ri ni twamenyire twiki atiriri mwana tumwe tugi umuthi ararara gwitu riu hau niho bara riu yambiririe mathaini riu akirehe thina akiriu akiuga ati gutire hindi mwana angikoma ku mwana acothia komeku tugikimwira athiri ni turi aciaria mwana ni twathama ndiki kingituma mwana ningi akomage ku na ni tikio gitumite tuke guku haya akirakara muno riu hau bara riu niho cikiambiriria riu bara ngirigo riu ningi niki ni mwana ningi katia ningi oya mwana agikoma ku mwana ni waku nginoti mwana ni arega nyama indo ciothe fancy dareda kirigo ai niki wamuhe nyama ndakuria auga kwetu uko atukurwangi nyama wamuhe indo ta biscuit chocolate dareda ai alafu ikarite yo ta mwana wina heho riu ginya kinyete andu riu nguo ciothe cireka atia cikagwaga sasa ndio nilichukua mtoto ngemuoya ngemuikaria the riu ngemuria niki kiu mwana riu ni aregete kwaria to ni mwikire hoho uniguo riu mwana ambirie riu kwaria mwana ambia kwaria egukwira atia mwana riu ndoca ndambire kuona guko ni mutinagi na tunyoi nona akinyonia anyonia riu niguo ambirie riu kunjira egukwira atia ati mathia makamuhingira nyumba mathi mamuhingagira nyumba secondary ri magathie maguko tuko pio na gutinda makimuhura riu mathaini riu na riu ciana icio ciariku ciana ciake gutena na mwana wa muiritu ni mwana wa ni arume na fathaini riu ari murwaru riu hindi iyo ri niguo ndonire riu haha reke menye ati mathiaga ki utuku mathia rucini maguka utuku ri meuka riu mamuhingurira nigetha ndagathi kuria na matirenda guthie nake nona na ni nzue mwana alio sawa guku aratinangio niki aratinangio kumorestiwa ndio asiseme venye anafanyangwa kuwekwo baridi wekirwo heho riu mwana ri niguo ninge twanutirie ai muthire wa mwana ri ti sawa muthuri waku ni urambira maundu maria wona ndiamwiraga hindi iyo ndamwire riu ndona ngimwira ati tarora mwana uyu uri arathi hindi ukenda miaka igana hindi na miaka ari kiria pre-unit ari pre-unit ngimwira atiriri mwana uyu niwona uri arathi tareka ati taraigua ruo
akiziona akeniona uguo riu ndathire ngiuria mwana ni nini mbaya mwana akinjira ni anyitagwo no ni brother ino na akiuga ni uriku we hindi riu ni kuoya kuthie kuoya mwana kumutwara mama Lucy agithie agithimo mathaino nenda kuigua aruga ni maheni mwana wake ni muigirire athimo witwika ni mwana ni mweke atia ni muhutie oyo report ciothe cikiandikwo ngioya kiria iyo yandikirwo report icio ciothe riu ri uyu mutumia ni ari hathi na akauga ni maheni na hana riu tarenda kuhura tarenda riu kunjuraga ni uri na hasira riu bara yambiriirie hau riu ucio ndagitari amuria mwana ni waku acaithiti woyo uma thie riu hau ni hwahotekire akiuma agithie riu nani ngithie riu ndonaga riu nguinuka ku no ndainukire okuo riu ngithigitarira muthuri ngikimwira riu oka mathie kwaria ri ugitwika uyu mwana keri anyitwo ambe athia ati angahingirwo nigetha ki ati agie mutugo niguo muthuri wako ugaga ucio mutumia akirega akiuga mwana wake guti undu to cio ekite ati tororia cukuru kana kundu kungi no ti mwana wake haya niguo tuikarangire riu tukihura thimu muci tukiuga uria kurathi kauga uria kurathi mwena u riu na muthuri akije ati no mwaka riu kiuge kwanyu tondu maundu maya muthuri waku thaici mwi kimoja ndio twi kimoja ndari arangaruruka kuhura thimu riu mokire othe brother yakwa pastor acio othe mokire uguo na nginya na kanisani na mama witu tata witu andu othe magiuka uka gukesi yo ri ni araririka mathaino ndararirika na tu orake akiuso gugitwika atiri makiuga menda kumenya uhoro ucio wega akiuga we gutiri undu to ucio no uria agukiuga ri angiko niguo mwakiuga ri ucio agithia kihingirwo uria riu umuthuri ugite ambe ahingirwo ri kumenyeke riu kiria next ni atia guguthie haya na andu magithie mathie he undu gwathire ni ndatigo riu na maundu mothe riu bara ikira kindu gutire kira handu utire mundu riu wenda nginya kunyona ni mwiki muthuri gweho ari ho ni umire wira nayo kana agithikiriria nowe gutire undu ariririe gutire undu ugire haya acio macoka na muciiri wamenya mamu wao uri ekire athire ati agithia ati athie kuthimithia mwanake ati oka kanitha kwa mami witu aikara haria thutha pastor amona amuria uri arenda after church akiuga rehe result cia mwana wake ati mwana wake gutire mundu aripite riu andu makiriwa atiriri ukiuga ati guthima mundu rume ati ndaripite mundu ati result ici riu hau riu niho mami tugire gutire mundu ndarakisi nake mami tu akiuma agithie na mami tu akirakara muno tondu ni amenya mothe ni maheni menda gwika ati agufunika riu kuma hindi riu mucie wakwa riu niguo athukire tondu rwana ni ndaimono ni yakiingira na mucie ni wakiharagana ni wathuka tondu riu bara icio riu ni ciambiriria gwika ati bara cia we na mathaini riu ni ciambiriria muthuri waku ndaraingirira hindi ndaingagirira riu mwana riu niguo mwana riu ambirie riu gwika ati kuhinguka nginya uria wothe uria gwaga rucini maundu maria mothe kaga uria wothe amwira geke maundu maingi akamathia mwana ni agwa rucini riu mwana akiambia kuhinguka gwika atia kwaria riu ni ndamenyire nikio aregaga njoe mwana hindi no twathama mwana ndageke atia ndakauge nginya kuria mathia nake kai mathiaga augaga ati kuria mathia na cucu wao ati ni kundu kwina andu mekirite nguo njiru maundu wia riu ni nginya ngamaka garigwo riu ni atia riu maundu maria mwana ucio ugaga ri mimi sikuwa natilia maanani sababu nilikuwa naona isi kitu serious na ni wega muno aciari guthikagiriria ciana don't ignore just because atodoka ne kanini gathikiririe no kohe no ndukaroiga so afterwards the riu ni ndamenyire kumbe uko kwina demons kwina indo mafugite riu nicio cianyariraga mwana kwina indo maigite ku uguo indo itaire ku ni uguthuthuria ni mwana ugaga atiriri mwana kurigana na uria we ugaga ri mwana ugaga kwa bedroom ya cucu wao ni kuige nyamu cigithwaga na madramu akana andu riu waiguthikiria mwana ni ndetandu ndaraiga ni nyoka kana ni mbu ugaga ni nyoka arithitie nyoka ugaga ni arithitie nyoka na gwakwa gukiambiria nginya riu guka ahoi
gugituika guku ni kurafugwo nyamu ni ngarigwo ni atia maranjira ni ndierewaga ni atia andu marauga riu maundu makiambia riu kwiyumiria riu hindi riu niguo mathaino riu agurukie riu piu gugituika riu no nyumire ku riu aguruka kabeka roimbura uhoro watwiki ona thigari aciokaga nginya gukicio cianjiria atiriri ati ni ndamenya thiri ya andu aya na kuringana na uria kuriri nimekunia isolate ni thiri iriku wamenyire Thia ndamenyereria akimenyire kuu ni mahoyaga akiria ngoma tondu afterwards ni niguo ni nani indo icio ciambirie kungora ndui manyamu ngona nginya ndogo nyumba yakwa na ngona fio ya andu nginya nyumba mekirite nguo icio njiru utuku ni uramona ni waya life ndamona ni megukwariria asa utuku kaigwa nginya makigamba uria magambaga kugamba atia tari go chant riu ni ndacoga hanini ngona andu maenda kugeria kunjikira nguo njiru ngokira muthuri waku ni uramwira maundu macio uragerera gutiri undu atamenyaga wakikinyire handu akinjuria ati riu kuu ndiri wona atahetwo wira uriku so ilifika mahali ni arenda kwika atia kwiyumbura icoka riu after that riu niguo riu nginya riu watwikire riu nyume to ni endaga nginya kuga ni maundu mariku we wagereire we riu onaga imundu cina nguo njiru na ni ndonaga pyramid na ritho o kindu giothe nyumba iyo yata na yatwika pyramid na ritho after hena chini okiri akindehera after that ndambire riu kuona indo ciothe ciragaruka cigakorwo chain na ritho no wakurehera chain muthuri chain ya gold kurehera alafu yari na kanyamu kana atari gathanduku na ni ndameoire nie ngithie nginya mucii kumuonia kugithie gwa pastor uria riu ndakioe tondu tutwoe gathoreki hindi riu ni ndio uhoro wa mahoya muno wanyika riu ri gachain gaka we ni wamenyire weciria waheo kari urembo kana okay ni anengera njirie fungu la 10 hau ni ndamenyire fungu la 10 ni ndarutu anjirie shika fungu la 10 ngirigwo ni ndi pastor hau ni ugekira chain kau na ikarite thiku ta 3 atokite okana aroka na makari manene mundu cio ona nurani ndikindu kingi kwirwo ni urakora nyumba ititwo mitutu ya yeru uguo nginya riko ginya gitanda gia ciana ndoko ni ndikwirwo no ni mbere ni ndiamenyaga muthuri in that ndamenyire thutha-ini kugo na hindi no maranyitanira na nyina ario wayo ona hindi mo nake ndiamenyaga ndamenyire ni mundu wehithite muno tondu indo iria ndakoraga nyumba nginya ngothi cia nyoka ndarigago no ikirite no kauga ni uyu ukire tokorwo ahingura ni uyu uria ena access ya nyumba akaingira ni ndacokire kumenya thutha-ini ni muthuri after koza riu chain ndamenya riu maundu maria riu nginya ndirona nginya nyumba waheo chain hena maundu ukugerera na iroto njuru na ino amenya uria ndekire nie ndaneo chain ri nie ndai na faith yari iguru muno nie ndahoire wa father 1000 ngimihoera ngiuga maundu maria mothe uria wothe mekite na magongona maya mothe meke atia mabukane Diakio ni madhabahu strong. Alikuwa ameingia ni kama itakuwa ino Illuminati. Riu we riu ukiambia kuona maundu macio mothe. Mathainu ni ramenya ni wamenya uhoro uyu. Riu hau riu ni ho riu ndambirie riu kuingatwo. Kumenya. Makiuga atia. Gugituika nyume muthuri akahura thimu ni umire ngamira ndirakiuma thiku na guku ni gwakwa. Akajira kuringana na uria kuri kuu waiwo ni kumothie mwambie kuhitania nake ri hati undu twahitanirie ambirie kunjira nyume thi na akinjira ingiokire kunjikaria uria kuri ndige go prove anything no horo wa na ni magiragia horo wa nginya hoe nginya ndathikanira ni mekunjuria makanitha ku uguo no hindi ndamenye maundu mau ni wakwa ngoma mutumia ucio ambirie akinjira atiriri ati ambirie kahora ambirie kunjira ati ni ararota na nyamu kanie ni ndotete nayo no ni guguthima araguthima ni ngimwira aya pana mimi sijaota nayo no hindi ni warotaga kana no kumuhitha ona ndio hindi wakinjuria no ni ndamenyaga to ndamuna ndaigua hua ndamenya hena kaundu gakoragwo ho haya akanjita akanjira atiriri
ati brother no ni arwarire ite tuhoe na hendo ni ona ndi uhoro wa mahoya tuhoe tuge ati ni fast tewe thio fast uhoe ati uri okurwara ri niwe ureikitie ki maundu macio rukarigo ai uyu aranjira atia haya aikaranga kanjira waruga chapo ni nie nguruga ndukaruge ni undehere ndu na nie ngatwara ni akaruga nie ndire na ru haya twaikaranga ukakanjira atiriri nie ri we wi mugi uyu ni ng'ombe aiga muriu kia muriu ni ng'ombe ti mugi tawe ati koguo ati we ati arehe mbeca tugeka atia tukahuthira nake yani tugeka maundu yani tunyitana twika maundu mucio cio uyu nake kageki ng'ombe no yaku ikarere ng'ombe riu nie ndacokire kumenya ngwiciria ndo ndaregire kunyitana nake akimenya naye ni ukume mutumia ucio athiaga oka agutinda kuu akirumana na nie ndoe ni pastor riu acokire guruta true colors riu thutha-ini mundu ekira ndangekirire mubuto riu ndamenya maundu mau akiambia riu gwikira nginya mibuto kabo menyete ni pastor ati niki atumite wici ni pastor tondu ari pastor wa kanitha ngai na kanitha yai na shirika asa so iyo uguo mekaga ri ari uhoro wa kiria wa ta maundu ma powers ma kugira kanitha kwambiriria wika maundu ma kanitha miujiza icio Juliet ni forsaga thie ku kanitha yo yake ni kuhoyana yahoyanagira we ni imite kuhoire tacokire tukiuma kuu twathire tu o rimwe coka yuga asa ni ndigucoka guthie tukirehana iguru muno tondirathi kanitha yake riu njoke njuri mugucoka muhitani na muthuri riu muthuri twahitania after riu nona mwana aya moka andu a mucii kwari uria kwario riu ambirie kumugarura hindi yo ngiona kiambia kuona riu change ya muthuri aroka utuku aroka rucini uguo akaria akambia kunjira ingiikariria kuu uria kuri ngigua rudoni ai ninge ni acenji no amenyoro nake no wa maundu maya riu ngicoka riu ngimenya chain riu ni yatumire riu menye riu wega chain wa menya ndinda nyito horo wa chain no ni waheo chain wambirie kuona maundu chain ndambirie kuona maundu na muture wakwa gicenjia biu ugucenjia atia ngiambia riu iyo ndo riu ndambia kuona I'm not a normal again ndambia kuigua ai kwina andu ndiraigua ni ndaigua menungo ngona andu pyramid icio na maritho macio uguo ndambirie na mwiri ngaigua ai wiri wakwa tiguo tiguo rari before alafu mundu ucio ni andegete muthuri ukurega atia tariu gukoma nake riu ni aregete ndarega mutiakomanagia na rio nyumba iyo riu hau niho ndamenyire riu njuri atiri riu mugucoka riu kwehire nigetha ume kuu after chain uguo riu ndekire ri to nie ndametherukirie na ngihoya wa fathangi wathire atia nigetha wamenya niyo ri wekire atia ni haki ciakwa cianjirie tu niyo ni nyamu ni nyoka yarehwo na ndarehwo nigetha ndimihe cover uguo niguo riu ni uhoro wakwa riu niguo ndanyitire riu wekire atia na chain fungu la 10 chain ndimenya kuria yathire ndirigwo twaiga watherukirie ngitherukia ngicoka ngimitiga kuu ndamitiga kuu ri chain yacokire kura ye wenyewe tone ndarutirwo kuu na thigari gicokio mucii makiuga ati no muhaka nyume no wakurutire kuu ndarutirwo ni thigari magita thigari makiuga ati mari MP mugwanja ni ndirikanaga na ndarutirwo tuko ndauma wira hindi one ndathiaga wira by the way ndathiaga wira mahingira biashara ciakwa ciothe tondu ndari na electricals na spare parts mahingira ri ndathire ngika ati ngiiga kiambia gutumura bags handbags na irato ci ciakwa riu handu matoi andi na biashara riu yakwa ria ndireka atia ya riu ndireka ati riu ndiratwarana nayo riu wega ndaumite wira ndauma wira hwaini ri uguo riu niguo mokire makigutha ndahingura ri niguo ndakorire ni thigari makinduta maikuruta maikwira ume na ciana ciaku makionererio ucio umwe atwarirwo na hau thutha agikionio mucinga akirwo maundu
brother ucio inuru matikana igwike riki uguo riu makunyita mwana akunyita mwana ukirutwo ngikirwo ngari gitwarwo kundu ndatwarirwo maugire anga ni gwa cibu wao kanyumba ndaigwo hau ngirwo ati kesi yakwa anga ni different ate jeterere uria megutua no mundu umwe ni wokire akinjira itikira tukuma ku to ni mbeca cia kiheanitwo ukiuma rucine riu tigwo riu gwagitwikia ni ndetikira makihurwo thimu magiuka wi kuhirika waraire kuu kuu gwa thigari nikuo ndaraire kuu mandwarire ni nyona ndui niku tari karumu uguo makiuga ni wetikira ki makihura thimu makiuga ndetikira kuma gwakwa kwa muthuri waku kuria mwakite agikena mutu mathainu ru ndekagwo na ni gwakwa ni no guo ndakwa ugekwa atia mathaa ni wihika hike ndihika hike no imire ndarugamirwo ni mai piki ruta indo cia kindo ndaumire no guo tu na ndiatigire kiria meko yagithi kwambia muture itai na kameko ukiruta kameko no kameko ndarutire na nguo riu nginya kesi uhoro wa mwana ugitigana naguo moire maratathi mothe maya ongi mathita namo riu ni ugucoka guthi kwambiria utura waku uguthie ku ndiathire kuraihu muno tondu nakuo muci nona ni nokuo ni kurehete thina gwatwikaga njikare oku ni ngiona ni ndigo maiga wikare ku nigetha ki ukire sawa kwina mbeca ni o matio ma ni maundu spiritual nduikare na ni ndirateseka oni makuheaga mbeca wakinyete handu ndatahigaga nginya thakame na kunuha utarathira na mbeca we wari nacio koguo nie ndie na thina by the way waikarite maisha mega kwa sawa nyama ni mwariaga waikara maisha Ulaya sina ntuko na gari hakuna kwenda hata miguu tuko sawa we wari na gari yaku muthuri gari igiri muthuri yake na we yaku no we wathia nacio muno to ni guthie kundu ndagithiaga kaithe ndwajitu wira kai wathia azi ni guthie ugu ati tari ukuga ati he handu ndathie rucini atutwara ri oke atucokie hwaini wira ni wathia ndwathia na ngari iyo andwaraga rucini to ndie gutwara agatucokia hwaini hindi o weke imire kurutaga wira kuria marutaga nake asa ndaumite we aikaraga oku no maundu make no areka aliona mbeca tondu ona nona musara wa mbeca ici umusara wake ndwakinyaga ona mbeca irionaga mbeca nyingi pi agiokie na 400 ciothe njeru akatarira ku tondu ndendagia tawa wa kurora mbeca ri oka karora acoka kauma gathie na we mbeca we ni wonaga igitarwo ciataragirwo ku 400 ni ukuheo kindu asa no o 100 rimwe hena imwe fake Oso ucio niguo wandigithagia ati o watara igana hena imwe fake o watara igana hena imwe fake na we ndwaheagwo mbeca ndiaheagwo mbia icio no wari na mbeca ciaku agithukomagira riu ndakuona twaguthie kuga kuria wira-ini wira uria arutaga hindo ndakiumite ku wira-ini o inde ngambiria biacara ino electrical ni ndakinya ni ndanyita riu hindo mwathamira kwa ndwacokire kuria wira-ini ndagia mwana ri ndaikari hani ndiacokire ri we ne ari o kuria ari o ku ona maundu mau mothe areka ari o kuria mautaga wira nake ona agikua ari o ku no akuigiire wira neni ndeigire no nake hindi o riu tutiai na mbeca nyingi ndai na mbeca nyingi koguo nake niahete tubeca tunini tuga uria andu macokanire hindi riu twebangaga hindi ngukwiraga atiriri twathire nyumba nini nigetha twake hindi o mbia icio nicio twacokanire ngiiga biacara na riu tondu arathi guku kwa Masonic nigetha one mbeca kae takionaga mbeca guku murakinya ni mugucoka endaga mbeca wendaga okay company yake iria ari nayo iria mambitie gukorwo nayo ri hena madeals mekaga ma mbeca nyingi riu hau niho ambirie riu akiambia guthia thiete pio riu we wathama kuria ri muthuri ni kumenya ni wathama ni ana kioi wina twana ciana igire hindi iyo ndina ciana igire riu hindi iyo ciana ni mararia nacio hindi iyo asa matiaragia na ciana mwathi mugucoka mutigane pio no riu hena maita ta mere uguo matatu ndirikanaga okire no iria mwico nigetha okia kueri ni okire no hindi okire ri oka kumenya kani ndiramenya ni ari kuraciria mundu ungi to necokire akihikania
ndakoretwo ahikania tondu ni aracia ta Saturday no akihitukira gwakwa ni na ndimenya na tondu ndio mukwaria nake tukwaria no araria ari o kuu ndangĩnguhĩrĩria aragia ari o kuu ndatũka kũmũkuhĩria akora akauga mau maũndũ nĩmo matarendwo maũndũ make niĩ kũmũkuhĩrĩria ate athi kũmũkuhĩrĩria kĩgate maũndũ mũrimo matarendwo niĩ hĩndĩ ĩyo tondũ arĩ na thuti ndikuo nĩguo ndamenyire koguo rĩrĩa ararĩ na ndamenye rĩu thutha-inĩ after akuĩte ona woka na thuti ũyũ yoka nayo arĩ very expensive kumbe arĩ kũracia rĩu after akua wiki ĩyo rĩu nĩguo ndahũragĩrwo thimũ kacoke ona twana baukinya atĩ nĩ akua rĩ hĩndĩ ũkire gũkorora rĩ nĩ ũkwĩra atĩ nĩ ahikania ndakũnjĩra no kũmũgeithia mũgeithagie okaga kũrora kana nĩ njũĩ agĩkora niĩ ona hatirĩ ũndũ ndĩramenya niĩ mũthuri wakwa niĩ ndĩrahoya Ngai akĩmũhutie agakiuma kũu agakiuma tũgĩcoka no njoke mũciĩ ũkĩigua nĩ araracirie nĩ egũcoka ahikanie thutha ũcio akuire atahikanĩtie nĩkĩ na nĩ akĩambĩrĩirie kũracia aracia ũguo akĩrĩguo ũguo ona ndanini anga wiki ĩrĩa agĩkua nĩkĩ gwathire na mbere accident rĩu niĩ nĩ kũigua rĩu njiguaga ũrĩa rĩu wathire rĩu ũrĩa heagwo ũhoro akua nĩ ũkũigua mũthuri waku nĩ akua ngĩmaka mũno ndamaka mũno rĩ ona niĩ ndiahotire nginya kũrĩra ndiathire nginya mathiko akũgĩrwo ndagĩrirwo na kũu mathiko nĩ ũgwĩtwo mũthuri waku nĩ akua wakĩingatirwo ona megũgwĩta atĩa rĩu niĩ nderirwo niĩ ndigathiĩ tondũ gũtuĩkaga kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa nginya andũ matiendaga nginya gũka kũnjũraga gũgĩthiĩ atĩa nginya na andũ menda gũkũraga gũgĩthiĩ atĩa menda gũkũraga nĩkĩ ndathama kuma kũu ndoka gwĩikaria rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ matũmire andũ moke mangore ngĩambĩrĩria wa mbere harĩa ndaikaraga rĩ ngĩigua mũndũ okaoria atĩrĩrĩ hena mũtumia ũrathamĩire gũkũ na kana kanene kairĩtu mũtumia ũcio mũnyaka akiuga aca nĩ arũme moragia haya rĩu ngĩona aya nĩ ndamenyete maranjetha ngĩmenya aya marenda gũka gwĩka atĩa gũkũnjũraga ngĩthamĩra mwena ũrĩa ũngĩ ndathamĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩu hau rĩu nĩho rĩu ndamenyire piũ ndĩrenda rĩu kũragwo ũtukũ ũmwe rĩ thaa kenda ũrĩa mũndũ okĩraga kũhoya rĩ niĩ ngiuga njũthie ndirica ũrĩa mũndũ niĩ ndarotete atĩrĩrĩ mũndũ ndirica-inĩ ngiuga kethiĩ njũthie ndirica-inĩ gũthiĩ gũcũthia ndirica-inĩ ndonire mũndũ na kahiũ aratiptũ okĩte mũrango-inĩ gũkũ guoko orĩrĩ ndeka atĩa ndokĩra ndathiĩ ndarora kĩ ndirica yarĩ single room ĩyo ndathamĩire ũrĩa ndekire ngĩtua gũthiĩ kũmũnyita guoko ngĩciria kendie kũmũnyita guoko reke njakie thitima ngĩakia thitima gũcũthia kumbe marĩ angĩ marĩ hau no kũramorie magĩteng'era na niĩ mũnyaka wakwa nĩ ndahingaga igũrũ na thĩ ngĩmenya gĩkĩ kiuma gĩkunda rĩu hau nĩho ndamenyire gũkũ no thamire rĩu after that ũcio oka rĩ nĩguo mũthuri wakwa akuire ũyũ woka na kahiũ ũrenda gũkũraga nĩguo rĩu mũthuri wakwa akuire rĩu kĩwiki kĩu na akuire nĩ accident we nĩ wathire mathiko macio nĩkĩ kĩagiririe ũthiĩ mathiko nderirwo ndikageria gũthiĩ tondũ ona ũrĩa ndarĩ mũmaku na yani ndiarĩ sawa ciana ciaku wĩ nacio rĩu gũkũ gacingorumu gaka ndaikaraga nao kũu nĩ mamenyaga maũndũ marĩa mathiaga na mbere kwao mamenyaga piũ ũrĩa wothe kũrathiĩ to maũndũ mambirie na ciana nĩgetha niĩ njũke ndĩmeke atĩa ndĩmamenye kana gaka gakuaga kahĩĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kambĩtie gũcika maũndũ kau ona gũtirĩ ũndũ gau gatiamenyaga onakĩ tondũ gakĩrĩ kanini gũtirĩ ũndũ kamenyaga kau kau ona nĩ hĩndĩ hena hĩndĩ guoko gũkũ gũtaikaraga wega gwako na ndaragia no rĩu thaa ici sawa rĩu rĩ mathiko na ndũgũthiĩ ma mũthuri waku ndũkũgaĩrwo ona kĩ ũrakĩgaya atĩ indo ingĩ ũragaya atĩ indo icio ciake ona ciakwa ndatigire kũu nginya nyũmba nĩ mũgũcoka muone na mathainĩ ũyũ hĩndĩ ĩngĩ mathainĩ ũcio ndĩndirikanaga nĩ ũndũ wa birth certificate na maratathi hena maratathi mendagwo ma ciana nĩ ndirikanaga tata witũ rĩ akiuga mũtumia ũmwe mũmetigagĩra wake tũrathiĩ kũu kũgĩra ningĩ matata ndũgathiĩ akĩnjĩra nĩ ndĩrathiĩ tũgĩgĩthiĩ niĩ ngĩmũtwara ngĩmwĩra nĩ ndikũingĩra akĩnjĩra nĩ ũkũingĩra tũgĩkĩingĩra rĩu gĩkora rĩu nginya nyũmba rĩu nĩ matũkire rĩu piũ rĩu nĩ magĩire indo rĩu indo rĩu ciĩkuo nginya we nyũmba ya mabati hatirĩ rĩu
kinyumba we Kihiga kinene ni gwatongire yakwa ngiona ni aya maikaraga ya nake yakwa ni anake maikaraga ma brother in law riu twaingira ri akiuka akimaka muno kunyona anyona riu okire ate gwika atia gukomera haha kiriraga riu nie ngitigira riu nie ngieheria gukomera kiande akiriraga kiande nie ngieheria ararira koiga atia hatiri undu augaga no ni ndirona tu ni gwitua aretua riu ri akiuga ate ni nderire Ngai ate Virginia akauma tu na mwena uria agoke ndikamuingata agoka tu oke tu turianire ate maundu macio mari ho mathire ate nari korwo mundu ni amenya maundu maria mari ho handu mahurane maikare mamenye ni akigwathiaga ni ngikingirite hau ogituika kunyuo kahua Nyege hata ni ndiranyua kahua guku. Akiuga we ni ekunyua. Tata wanyu ni kichwa ngumu? Akinyua. Na tukenyua. We ni ucoka witikira kunyua? Ndacokire ngiuga reke nyue, kinyua. Twanyua ri. Hata itwakiambiria kuuga atiriri ati hena mundu reta na mamu na kuu thiini. Ngimenya ni kinege yate. Ngiamba kunyitukio rake ni niki ni nani ndaturite mahoya-ini si strong ka mimi ni ndaturite mahoya-ini piu tondu andu acio matura mafuataga we ni uga tuthie reke ngwire after tuma kuu nake agicenjia mutorio ino ni akuire tata itu niki na gwituka ni ndamuraga ndamuraga kwa madevo worship story yo ni ndai riu tata wanyu mwathi kure ni mukuhe birth certificate awire ati ndoe kuria ceigirwo na gugituika ni ndeyetwo hena indo cia tigitwo cia mwana uyu mwanake akiuga icio indo gutiri ndoe horo wa cio no ni egukigeria gwethai to gukiruta ho wa kioneka ni egutuma na akiuga reherwo ciana one ciana ni ndauma ku to ndamenyaga hatiri wira ni ndamenyaga ni uyu undu icio ciri okuo ri ni ndaumire thiete akinginyiraga thutha tata akithia niki urahiuha uguo ni ngimwira we kani tugitume eri eno tugithie tukiinuka twikaranga wiki igiriri ona tutaikari aitha taitu akiambia gucenjia atia abirie gucenjia kona yani ayuko si kama ako sawa akiambiria gucenjia we ukitwika riu nya ukiambiria hao tutigacoke kuonwo nake ngitwarwo nginya ninge borithi ni mundu bari watoro borithi niki muthuri wake atende amutwarite kwa madevo worship atende kuo tene ngoragwo tututhiaga kanitha nie thiaga kanitha ya madevo worship nikuo ndamutwarire twathie tukionwo nake taitu aturaga riu we mukenu tondu riu ndari na kina stress aturaga gwitu akikanio guthie gwitu riu nie muthenya umwe niguo ndeteirwo thigari ngithie ngikwa atia ninge gitwarwo kwi OCS riu ndikana mami to niwe wani save mami tokire hau akirira akimuria muragie mwana wako aki utikioya mumurie muoye mumurie ni ndamuoye ni mumurie riu na akiuma agithie OCS ucio ni ndie niki kia munyitire akindekereria akinjira thie tu toka tu wende ngiuma riu nie ngithie ngicoka nyumba ucoka nyumba yoyo ninge tata itoka kurora niki kurora ngonyititwo niki riu aturaga oguo riu twaturaga riu oguo gukarehe thina ninge uyu ta nawe niyo arakuma thutha ni ndio kaya tiri gitaranio sawa no yani aenda guikara gwitu muno tondu ni ahanite ta ena depression ku mucie ku gwake na kurigana ria twiraga ena depression no nake ri kurigana ndo damu alikuwa kuna mtu alikuwa ameshikana na yeye wa maombi mnabii huyo ni amuchanganyite hakiri no na ndari sawa muno uguo tuge spiritually haya enda gutindo kuri hari andi riu ni ngerigwa ati riu ni atia nguhika etigwo riu ni nani riu ndamwire riu jethe njira ya guthie njako ngithie Dubai tata wanyu gucoka akue ri akua riu ndiku ndi Dubai riu ndigwa akua ciana ciaku gutigira u ku mucie gwitu gutira mamu wanyu ugetha njira kawonire thire Dubai ni ihenya atia ndathire Dubai ndathire kuoya kiria passport ndathi kuoya passport online ni hau niho ndoneire njira ya guthie Dubai passport no ri tata njirite atiriri okay ni ageretie gwetha njira uria ingithie UK
ndendaga guthie UK na tugathi nginya gwetha nginya uria tugwika twatigitie mbeca nona niwe wabangagira riu niguo ndathite kuya passport tukitwambiria process ya guthie UK kana njira iria kuhigika hai na UK na US maundu mau maigana meri yona maundu maya riu matwikire too much yona njira ya guthie wathire Dubai ate wana njira ya guthie Dubai gwika ate ndatumirwo office ngithie ru wira wake tweherirwo ni cleaning ino ya house to house ndagithija gikoria ni ya maid na ngikiuga no sawa ngikiruta riu nakuo waheneti wathi kuruta wira wa cleaning no maundu maya no mafuatire kuria wathi Dubai undu uyu wa February 14 ni wafuatire waki uyu wa chain iria mathambao riu ndacokire kumenya ni altar ciraruta wira riu afterwards niguo ndacokire kumenya maundu maya mothe ma muthuri na andu ni uria kwiragwo atiriri mundu enda kiria wina kio akurute igongona wiki atia atonge kware mari undu ye guka akurage physically riu niguo riu wenda kuruta igongona we haha kana ngira chain ajira fungura 10 ri fungura 10 ndwakirutwo we sacrifice undiracokire ngimenya uria wothe gwathiaga mwana uyu ni ta kurema aremete riu mageragia riu nie na nie ngirema na kairitu gakirema riu wathi Dubai maundu macio megukora atia magora riu macokire makire atiriri ngiambiriria riu makamburi ni ndathire ngiambiriria wira wa kuruga ndarugaga irio ngima andu ngathi kwendia camp cia mawira-ini waima wira uriku riu maguko riu nda clean ici tondu gwathiaga atiriri Dubai ino ya uyu wira wa nyumba gwathiaga atiriri wambia kwendia kuruga ku wi Dubai ndambiria kwa nyumba ri warugaga kuja ya bururi warugaga ugetha customer online kana ugathie kwendia camp riu ni ndathia kwendia camp undu ndaruta ha andu mathire makenjoya makiambia riu kuhuthira uru ati thie ndimendagirie kiria ku camp-ini no ndirarihwo kindu kumenderia ki irio na ndirarihwo kindu ku camp-ini na ningimenya okay niguo muranjika mutiandiha kindu ndina ciana ni ndenda kuria na kunyua na muti undu gutie kindu murandiha na ningiambi hau niho ndambiriirie wira wakwa wa kuruga wari mwega piu uikoranga ri ningi andu makiambia andu aria othe ndendagiria makiambia kuguthie kuinuka angi makiambia transfer ngimenya kindu kiria ni kiambiriria ningi andu magithira othe riu ni ngimenya atiriri maundu maria mekagwo Dubai ri nie ndikutwika desperate tondu watwika desperate ukuingira njohi-ini na maundu matari mega tondu ri wira makwiyendia riu ngiamua riu ni kuinuka nguinuka riu hau niho riu ndamuire ni guthi kuinuka uthie ningi kuria kuinuka ri he uria uthie ukarora kana wina kama uko na fine ama nini ndio ukifika airport ndugacokithio riu nie guthie kurora ri watwikire nie ndina case ya robbery waiyite ku mutire kundu ndaiyite to maundu maria no o maundu maya ri no horo wa February no riu ndacokire kumenya kumbe maundu maya mahanikaga February riu ni ndathire ngitumo headquarter cia maciaidi ngiruthio rore kana wina case ku Dubai ngithie headquarter cia maciaidi ndathie ri andu aria ndendagiria irio ri hena umwe wari supervisor andu cio mandeithagia muno ni nginya nyinire rwimbo ku Hindi riu ndonete maundu ni magacira mesa wangiina karwimbo ga gucokeria Ngai ngatho ndainire ku na ngiproducera ku riu ri supervisor ucio ri ngimera toka kwatuka ndina case uka ngimwikira thimu data ngimera ikare online wambie riu kwira andu aitu uria kurathi ngimunengera na ngimera warie no uyu urekaga ati ticket yakwa umwira me hold to ndina case nwanyita ambe ame hold to ndina case riu aragia ngimuonia tugithie nake ku kwa headquarter nigetha akionere haya nie ndautuka open na clear tugithie ngimwira nona ni twaingira ni guku keneane passport kithi nginengera ucio munene wa save passport ngimera ni nguthia kuinuka ri nderwo gwatwika ndina case ndenda mundorera nderwo mundore ithie scanno ni ndo ni ndagirwo ni Musomali muthigari mutumia ikurukiora ku kianda githi ngihingũrĩrwo heho AC ngikara hau urahingũrĩrwo AC nigetha ki ni ndikinyithirwo no ri ari kuu ni kunjeterera riu anjiraga afterwards okire akirwo ucio njera inuka thaa 3 cia utuku niguo umire hau
mundu tuguyite nake 5 haya ngikara hau ru ndeigwa manageria makiaria ngimenya ngai kumbe guko ni thero ru ndeigwa andu makiaria ngiuga ni thero no kwihithitha ndungisi kundu kuhana tari rungu haya uo ndonire ru kiria nyumba tari uguo kanyumba uguo mekite ma system ciothe makima scan ki urone kuria wothe uthiaga passport yekirwo uguo kuria wothe wanathie uku ni kuru nderirwo toka ngeingira no muthigari umukoragwo ku uria riu konto mona uria wothe muthia ntai screen kinene kuria wothe andu mareka nona haya ngirwa atiriri kara hau rugama hau ngirugama nitari kinyamu kia githima kiro ngirugama ni na ru na bag yakwe kiigwo hau haya muthigari ucio akioya bag agiikia akioya passport akiikia bag-ini akinjira tuthie kuria kugianga headquarter yako geikio ngari ikio ngari ri ro ndamenyire riu ndi nyeni ndeikio ngari riu ndekeirwo bengo hekirwo bengo ngira mwathani ngai ni bengo ndekirwo na ndio nikinjikite kuria riu ndatwarirwo kundu witagwo Bull Dubai uria wona mabusi marutwo ngari ni andu maihoire manjindoreire ngirutwo ngingirio riu acio othe ni ma headquarter ni anene kuria ndiraingirio ngirwo yuyu akirwo yuyu uria muga wanted erehe uyu wanted kumbe koragwo wanted na dio ndora ku na dio misijui aya ndaikara ku uri niguo riu ucio mwaugire atiriri uria arutaga wira uri akiuga cleaner aigwa cleaner ni gutheka thekire agitheka pio akiuga no auka cleaner visa yake andikitwo guo na ID yake haya haria ndathie kuigwo ri haihurite uguo acio mabusu haria riu kesi yakwa ni different haria riu wanted yakirehwo iti uikwo handu we wika we separate uhingirwo ningi heho wambie ku observe ni othe riu mokire makiria maya macedi mekira kanju ndungimenya matikira nguo cia thigari mekira kanju mokire riu maingi uguo riu ni omani observe uroro uri behave nigetha woneke kana uri wina heho kana ni makatima ona riu ni ndaikarire uguo riu to ndiamenya niki njikite riu toikaranga muthenya uyu ngi niguo riu umokire akijia no amenya niki wi guku imena ni ndioi na kiarafu akijimira mafi ndimwira ndioi mafi ni ndui ni mai ndioi ni kuga ndioi ndimwira ni ndioi ndamwira ni ndioi akinjira documents ciaku cionire ku kiria marutithie documents ciakwa ndicio cionirwo photocopy ciambire cikionwo kundu mundu ekirwo ati atunyirwo 38,000 dirham niguo nderirwo 38,000 dirham cio ni mbeca nyingi muno cia Kenya nona tina mundu ucio agitiga hurwo ni ngemera ni ndioi undu to ucio haya tugikaranga makinjira nuye ni ukuga ngemera ni gutaki undu njui hindi ucio muthia mutumia ni athire riu ndina arume atheri nona akinjira umwe wanyu kuria waikaraga oire documents yaku agithia kiya nacio na maiya macokire guthie magikombora nyumba kundu gwitagwo Shaja makiambia kuhura umaraya nona moya building yako tondu niki documents ya station cikoneke ni kirari hata wifi na andu ID no ID nicio cirihaga wifi na andu ciakwa maito makwa mothe ni momonekaga haya ngemera ndioi riu nikara ya thiko ya gatatu niguo CID umwe wa utagwo Abu Dhabi no wokira akijia we ni wa kuma Abu Dhabi ti Dubai na Abu Dhabi state yege agiuka oka niguo mandwarie kundu ndonire mahingura na maitho kwahinguragwo na kiria na maitho kiingirio ku skin kiari kinene riu niguo ndonirio andu uri othe wanted ati maritwa mao mo nginya wewe wariho ndariho no menya ndirorio atia maritwa macio othe okorio no ritwa riri ngamira ndimoi no uyu ndimoi ni uyu ndimoi ngirwo group ino yothe ithiti yaku ngimera ni group yaku atia ati kosa group iyo ri ni ya Nigerians atheri utire mu Kenya ni ndamerie mie di associate myself with Nigerians niguo ndamerie ni me am a Kenyan akejuria you Muslim or Christian ngimera am a Christian here niguo nderirwo atiriri ati
ate bado kesi no yale ya 2019 February bado o hideo February o icio 15 ya 13 kimani 2019 ni ndari Abu Dhabi ni ndiari Dubai agiko kesi ni ya Dubai ri ni ndiari Dubai hau niho manjirie kesi no yaku etugiete tugwethete twethaire passport yaku tutwikire red kiria ban kimera nie guti undu ucio utocio nie njui na nie guti hindi da associate myself with prostitute and Nigerians mie ndiratorite wira na nginyongirora system ine nie ndari Abu Dhabi na ndarutaga wira wa mukawa hindi ndarutaga wira wa mukawa hindi riu maanga makirora makiona ni matondu passport yakwa ndiakiri na ndigukiri kuria wari 2019 koneka ni kuo ndari 2020 koneka ni kuo ndari 2019 twakoretwo tuoka koneka ndari naku haya niguo riu maugire ati ngajo ati madute system ine izo wanted macio nie no nie ni ngai ndahoya ngai ndirio ku nginya ngahoya piu ngaririra ngai nginya ngirutwo bengo icio no ngai nderirie ni wona ndekirwo uria wahingoirie Paulo na Sila ri nie nduta nyamu ici mokire makinduta riu niguo nderirwo nie thie ngerute kungi guothe tondu ni manduta wanted na ngiheo kiria makinjira ni megutuma report guothe gwa visa na andu ni ndarekererio gutire evidence yoneka nie tinie ndari among them horo gikanjo na ngirekererio ngiumirio murango wa thutha ngiruthi riu nigu acokire gicoka Kenya mwaka uriku oima ku okire cokete ndauma kuu tu wabe werute makiraini mau mothe kuria guothe uthukitie ritwa werute urihe okirutaga guothe visa na ndo mathi makora system ine ni report ni tumetwo kuma ku Dubai we sawa wikiria we correct nigu acokire ukitravel ogioka guku riu ni ndauma kuu ndondia na thimu ri eti uthie kadi yakwa ndari nginya mbeca na wathi guswap no ukorwo kwina muthigari unyito erie mothaini nguthie ugo itari ngithie ngikinya handu hawanawa ku ucio riu ari supervisor uria wari na thimu yakwa ithe ndakimera uria wothe kurathi no kuria mararira family yakwa sister yakwa no kuria mariraga riu ri niguo anyona uguo na no ainirie mutu akinjira wewe wa ngai wauma Dubai ni ndauma na ne mandekereria rehe thimu yakwa no thimu ndoire tukiambiriria riu gwika ati kuhanga uria riu guinuka gikiria ritwa ni ndaumire o wega na ngirihanga ndege ucio wa Emirates ri tukimuhurira thimu tukimwira arekereria ticket no ndagiikangire thikuci wiki cigana na we wiki ta 3 ta 4 nginya gwa gukoma na komaga nginya nja ta parking ugu tondu ndui na mbeca na no ndungioya kira kia mweri mugima tondu ndungioya bed ya mweri mugima urihe tondu ramenya ugathie riu ni wacokire riu kirekererio wokire Kenya ri 2021 riu woka uku riu gikora ciana 2022 wonderokire that is last year but one wokarite mwaka umwe riu mwaka umwe na meri igana ciana riu ni gucikora mario sawa na gutie mundu amenya ndiroka ethewi yari surprise to moe riu nini ndohwo mathaini riu no muiguaga ndorio horo wake ndorio horo wake kuma hindi yo ni da disconnect na tata itu riu ndathie Dubai tata wanyue kuri riu hindi yo hero riu ithe de Dubai ndakua gwatuika ni athire areita depression na watuka tu amutwaite depo worship oyo riu hindi yo tugo ati gwetereirwo na nie nguruke kana ngue niguo gutwikaga riu tha ici niki wikaga riu oka riu ni maira mariku raruta kana ndo gucoka Dubai riu ni ndoka riu ni no uguo ni ndi mundu wa biashara riu njetha kaundu kare ingika ogoro na online na ki uguo ni njui guthondeka ndwara njui maundu ma beauty riu niguo njikaga no tiate ni wira stable lakini ciana ciaku riu itikiri nene riu thaici riu ucio ndakiri munene mwiritu na miaka igana riu thaici ni munene form 4 riu ndugethe mundu uhike form 4
Mũndũ angĩrehwo nĩ Ngai hatiu no njĩra Ngai ndakandahere andũ ta acio rĩngĩ na mũciĩ wĩna maũndũ ta macio. Maũndũ macio we nĩ ndateceka mũno ihinda inene. Kũu Dubai ndakoranirie na etagwo atĩa Lady B akĩruta wĩra rwake rwa rĩrĩ Roho Mtakatifu nĩ ndikana twathire shooting nake kũrĩa athire gũshuti angorire gũkũ nĩ ũndũ wa kũya nĩ kũruga rĩ ndahĩte gũkũ nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ Ngai agũcenjerie mũtũrĩre nĩ woneka nĩ ũtecekete mũno. Na ũratecekera Dubai. Thank you. Ngai no mwega atĩ Ngai akĩrĩ ona hinya na nĩ arutaga andũ kũndũ kũmwe kũnene na nĩ agitagĩra andũ na akamahe hinya nĩ tondũ wa maũndũ mega. Thank you so much for coming. Kana ithuĩ tũtiarekereria hau twambe tũkinyie hau mũthĩ. No kũnjĩra. Rĩu thaa ici waiga ũikarĩte oro ũguo no tũbiacara ũraruta ũguo. Ti atĩ nĩ ũndũ stable. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ? Heana namba. Heana namba yaku. 0742 059 458. Cokera rĩngĩ. 0742 059 458. Okay, thank you. Na TikTok nĩ ngoragwo TikTok. Wĩtaga atĩa? Blessed Lancevi. Aticio nĩ ndũĩ? Blessed. Blessed ti nyondo. Sa ti blessed yo kũrathimwo. Blessed. Okay. Blessed Lancevi. Lance na V nĩ Virginia. Lance nĩ ndũĩ? Lance nĩ nickname tu yakwa. Lance ĩroiga atĩa? Lance. Atĩrĩ no ũguo rĩtwa Lance. Na warekerie hau atĩa? No nĩ andũ manjĩtaga Vigilance na ningĩ rĩu rĩtwa Lance V. Okay. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe tũthikagĩrĩria ng'ano ciothe na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia thirikana atĩ Promito marĩ okuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na no wega tukurikanĩte in Africa Properties Limited marĩ okuo. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ina wega tigwo na wega itige andũ makonana. Njĩtagwo wa Karanja MC Mũmbu wa mbere ya Marigũ nĩ wega. Thank you.